We want a country where every single citizen is entitled to development regardless of where the leader comes from. Hiyo ndio siasa tunataka Kenya hii. Kwa hivyo hawa washenzi wawachane na mimi. Kurari muthenya wa ira mwena wa gicwaini riria President Kenyatta araririe miario yo iria komithetio ni Kenya matiganite umwe wao mumbunge wa Bahati gicigo gia kaunti ya Nakuru Kimani Ngunjiri uria utongoririe mururungano akiuga miario yo ndiagiriire. Handshake ya tu ya 2013 ile mageithanirie na Ruto tukigana thayo gikuyu na Kalenjin na kabila ciothe guku tugikara twiki twi hamwe kithite guo no kakure kwa ro ringi riu ri Uhuru agire ukorwe na wisdom tandu kuria atutwara thina-ini. Mumbunge ucio riu arerikana ni arethwo ni borithi ni undu wa gucugira ngui rucini rwa umuthi. Kurerikana Ngunjiri oriire murango wa thutha wa kuria ekwaragia na andiki a mohoro aigua ni arethwo ni borithi na riu munene wa borithi kaunti yo Hassan Barua mena OCPD wa gicigo kiu Samuel Obara matongoretie mbutoni ya borithi kumwetha. Kimani uria wiki hituku augire ni kwagiriirwo gukorwo na githurano angikorwo president ni anogete ni wira. Augite ni kuri ngirimiti ya Uhuru mena munini wake Ruto na ndiagiriirwo kuninwo aria mamathurire matamenyete. Uhuru mwege wa Kenyatta wokire giceha ugita thuri tugicira ugituhea rutha munyitane na Ruto tukirega ugituthaitha muno kinya tugitikira nduri wacoka ringi utwire covenant yo athondekire ri yathukira ha. Ni acokerete miario ati gicigo gia gatagati wa bururi ni kirekereirio na kiria marenda ni gukorwo na wigananu wa uthii wa nambere bururi wothe. Maendeleo haitakuwa tena ati maendeleo inapatikana kwa sababu kiongozi ametoka pahali fulani. Sisi tunataka maendeleo ya Wakenya milioni 45 kila kona ya Kenya ipate maendeleo. Ithu ugorauga ati mundu atuka president tutigacia ntokuwa na indo kuma kuriwe tutirenda ciaku twenda cia igoti ritu ciuke ona ciagirire igoti ritu tuheo igoti ritu o ta andu aria angi kuringana na uingi wake na uingi waju. Ni mwaka umwe na nuthu thutha wa ithurano cia mwaka wa 2017 na riu njatukano no irathi na mbere kuonekana kiama-ini kia Jubilee na gutekumenyekana kana kuri ambunge angi mekunyitwo ni undu wa miario yao kana gutongoria mirurungano. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo muitiriri wa Wangari.